Thank you so much nĩ ũndũ wa eroreri aitũ na thengiũ mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũrũmagĩrĩra hingo ciothe na mahinda mothe. Na thengiũ mũno ona kũrĩ inyuĩ mũsubscribe-ĩte na inyuĩ mũkoretwo mũrĩ part and parcel ya andũ arĩa matũrũmagĩrĩra every single day. Toro rĩngĩ mokĩra magatwĩrorera. Tũkamũria ngatho na Ngai witũ amũrathime mũno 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 makĩria. Na of course nĩ njũĩ of late ndikoretwo ngĩ update maũndũ maigana ũna, but nĩ ndĩramenya within short period of time nĩ gũkorwo ngĩ update, ũguo mũikare mwĩ stand by. Ĩĩ na he kaũndũ kega mũno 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 tũgeka mũthenya wa rũciũ. So mũikare hau mĩtandao-inĩ, mũthenya wa rũciũ he kaũndũ ngamũrehera. Ĩĩ yes. Rĩu twĩna Pastor Joyce ũrĩa tũratua Pastor Joyce, ũyũ rĩu nĩwe warĩ mũrebi. Ĩĩ unaona huyu huyu ndiye sasa alikuwa mlevi kupindukia. Arebire class 6, atuĩkire addicted class 6 nĩwe tũrashoot rĩu part 2 yake. Huyu alikuwa mlevi kupindukia. Rĩu inyuĩ mũnyuaga nyuĩ gũtirĩ kĩndũ mũranyua, nĩ ithako mwĩ narĩo. Ũyũ nginya nĩ kũhĩithia, ũyũ nginya nĩ kũnyua agathiĩ cukuru e mũrĩu, ũguo ũramuona haha. So tũka gũ shoot part 2 na rĩu nĩ ngwendaga akĩmũgeithio ndagĩka igĩrĩ tũkĩoya part 2. Yes, nĩ ithuĩ acio kũrĩa nĩwona rĩu kũrĩa tũrĩ na ũrĩa gwĩ gũthaka. Tũka kuoya part 2. Yes, ĩni rĩu nĩwakĩmuona haha horerete nĩgetha tũkorwo tũgĩ shoot part 2. Part 1 nĩ tũrekĩrire mũthenya wa ira, ũngĩingĩra kuo rĩu nĩ ũkũmĩona part 1 tũrekĩrire hwaĩ, ũguo ũngĩingĩra kũu nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona wega. Yes, part 1 nĩ ũkũigua maũndũ marĩa arakĩaria hau na ũhoro wĩgiĩ ũrebi wake kũrĩa wambĩrĩirie na mũtĩ ta ũyũ wĩ haha nĩguo gũtuĩkaga haimbire akiuga mbu kũrĩa nĩ Arboretum. Nĩ mathĩna marĩa arĩ namo ona thutha wa kũnyua ihinda rĩu rĩothe, na tũkĩrĩ nake haha nĩgetha at least tũgĩke part 2. So karibu sana, tũtigũkorwo twĩ part 2 live, by the way. Gaka no kanyamũ ga gũkwĩra part 2 ĩ njĩra. Ũingĩre YouTube nĩ ũcarie Barũthi wa Thayũ TV gũkũ rĩu tũrĩ ũrerorera, make sure nĩ ũkuona part 1 hau, mĩrorere kahora ũrũmĩrĩre nĩgetha tũkĩingĩrĩra part 2 ũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Yes, so Pastor Joyce, mageithie. Nĩ ngwenda gũkũgeithia mwĩroreri wa TV ya Barũthi wa Thayũ, na thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra andũ aingĩ, ũkĩthikĩrĩria testimony cia andũ aingĩ, na ndĩrenda kwĩhoka atĩ testimony yakwa kũrĩ andũ megũtuĩka encouraged, testimony yakwa nĩ ĩkũhe andũ mwĩhoko, testimony yakwa kũrĩ andũ mekũhona, nĩ tondũ toguo waigua barũthi akiuga, niĩ ndanyuaga kupindukia na to njohi kinya bangi na maũndũ mangĩ maingĩ kinya cang'aa, no nĩ mũgũkĩmaigua. Na nyamũ ĩyo anga ndĩcong'ihagia mũndũ eko andũ acong'ihire? Ngwĩciria nĩ neema ya Ngai yarĩ igũrũ rĩakwa na rĩu this is me now. Rĩu mũtũrĩre nĩ wagĩcenjirie. Very good. Na nĩ ndĩrakĩigĩrĩrwo thũmbĩ ya gũtuĩka apostle. Wow. Yes. Icio nĩ tũkwaria macio na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa part 2 ya rũgano rwake. Mathai Hatu nĩ ekũgeithia mũno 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 makĩria. Nĩ ndageithĩka. Ũrĩa korwo ndiĩ kana snow nĩ ĩrathirire. Njĩrire we are working from home. Yes. Mathiĩ na ngari gakwama nĩ snow. Ĩĩ. All right. So thank you so much. Tũka kũmwĩra part 2 ĩ njĩra, no ũingĩre kũu wonage part 1 ĩrĩa tũrekĩrire hwaĩ ĩgiĩ mũtumia ũgwĩtwo Pastor Joyce ũrĩa wanyuĩte pio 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 kuma class 6, atuĩkire addicted class 6, na rĩu nĩwe ũyũ Ngai ahotete kũhumba ũgemu ũyũ wothe. So tũshoot part 2, tutaonana baadaye. Asanteni.